Riu kuma hinde twokirire maundu mariku koretwo kiona hihi no kwa andu no mone tari kumera taramira horo wa ma. Riu ni murari uhoro wa ma tondu riu mwako ni urakinyanire na riu ni kurikirira. Ona kiurikia inde ndakwiraga Christmas ukarira gwaku no wetikagia. Ni ndagite gwitikia tondu ndaigago atiriri kai mwako ucio ungikinyaniria ungiakwo atia na njuke Christmas. Kai ungiakwo na yatigitie wiki imwe warigagwo ni atia? Ndarigagwo ngona ikari campaign. No riu umuthi ni nyonete ti campaign tondu ni ma. Nayo ndinayo. Nyumba rona ta mere nyumba waturirio urenda nyumba ya rumu cigana? 3. Na wi nayo? Ndinayo riu. Riu ndinayo no kuingira itaingirite. Ndakugeithia mwirori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarĩra ya muthenya umuthi. Ni njitagwo gwake MC Mũmbui wa mbare ya Mariku ngagucokeria ngatho cia mwanya muno ni tondu ri uthite na mbokoro gu subscribe gu share no like no comment kwiraga ni wega ni tondu wa gwitikira guthi na mbe na kurugama hamwe na ithui na tugacokia ngatho cia mwanya muno. Ni wega muno ni tondu wa mwaka ucio tukoretwo twi hamwe nawe kuma hindi ya mwaka uyu wambiriirie. Now we are almost enjoying Christmas. Christmas is few days. Umuthi ni Wednesday. Koguo Christmas yatigia rothi koro ciganona. Na tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu wa mwathani maundu maria tuhotithitie gwika mwaka-ini ucio. Ngagucokeria ngatho cia mwanya. Ni kugeithirie we mwega. Ni ndi mwega ndina uru na ndatindoro wega na maundu makwa ni mega. Na nike njuge maundu makwa mathitwe na mbere ukorwo makiagiraga ni tondu matanya na mabataro maitu no marathio makihingaga ni ngurikana ngikwira ni ati maundu meguthio makigarurukaga uranyamukire mwako imwe kumagia kaunti ya Murang'a. Giki ni gicigo kia ubunge gia Kiharu riri ritwa ritagwo Kambirwa Kambugi guku na ni kurikana ati guku nikuo twiriga gucera muthi tukampite guku na tukampite guku ni tondu wa maundu ngurani ithui ta family ya gwake MC TV ni tukoragwo twina igongona ria mwaka ria kuhinga mwaka kwira Ngai ni wega ni tondu wa mwaka uria atutwarithite gucokeria Ngai ngatho ni tondu wa ndathimi iria tuhete mwaka ucio project iria tutete gwika na ikarikirira ni tunyitanaga ithuo nigetha tukorwo tukinyitana gucokeria Ngai ngatho. Na riu kiria gitumite twambe hema guku tukite guku ni tondu ni turehariria muthenya wa Friday mweri 23 Friday no iroka mweri 23 twina igongona ario the mafans yothe gwake MC TV nyumuraji ndorera ni tukanyitanira ithuothe kwambiria thaa 4 cia kiroko tugene igongona ria gucokeria Ngai ngatho ni tondu wa maundu maria twikire tucokerie Ngai ngatho ni gutuiga muoyo mwaka wa 2022 tucokerie Ngai ngatho ni tondu wa gutuhe thayu hindi akora na githurano tucokerie Ngai ngatho ni tondu wa gukureka tutikarware mwaka ucio tucokerie Ngai ngatho ni gutuiga na kureka mwaka ucio urikie guthira no horo ucio ni guturehari nigetha gutigira ati maundu mothe ni makinyanira. Koguo no guthi na mbere gukurikania muthenya wa Friday kwambiria thaa 4 cia rucini turanyitanira nigetha gutigira ati kwira Ngai ni wega tuna ndungata cia Ngai muthenya uria tugoka nigetha tukorwo tugika maundu maria Ngai gatuteithia tukorwo tugika. Korwo ni ndandorera guku turebanga ino ni ground ire tugakorwo tukihuthira muthenya wa Friday. Ground ino ni turabanga ni hindi turaita mai ni urarora uguo na kwina nyumba irathi na mbere mwena uria macio mothe tureka nigetha gutigira ati we are ready and we are very ready for that day nigetha muthenya ucio wakinya tugoka gucokeria Ngai ngatho ni tondu wa maria mothe atwikire. No ni ngumurikania ndimwire ni ati hindi twiga ni tukwenda gucokia ngatho we know that we have family iria itha nyingi muno, family iria hutagia miture andu ingi muno tora kungioteteka, family iria cenjagia miture ya andu o tora kungioteteka. Nyambe ndimucokerie ngatho ni tondu thiini wa kiumia kihituku last week on Wednesday muthenya tawo muthi last week ni twahingurire muthuri wari mukuruka nyumba na tukimuhingurira mucii na tukireka agie na mucii mwega na ngwihoka andu aria matakuriu makigena opportunity ya kuona ni twathire o ituroro riri na haha kianda tugiakira muthuri rumu ya nyumba ya rumu igiri na tukimuhingurira mucii muthenya wa Wednesday. Koguo ikoretwo mwaka turarikiria ina style kuhutia andu ingi muno tora kungioteteka na ndimurikanie ku ni twaheire andu mitu tukimahe mitu ya ngima mathi makaruge nigetha makamenya ati ithuĩ mafans yothe gwake MC TV maundu ni mathiete na mbere korwo makiagirira. Niguo kurikania ngurikanie ngure ni ati hena mutumia twerire witagwo Hana Njoki tukimwira ni tukumuhe mucii personally ndamwirire ta kiheo kiria twabangaga na ni njui andu makoretwo kia birthday riu mucii uria twerire Hana Njoki niguo turaka. If you can see behind the camera ni rona kahari ni arakuonia kwina nyumba irathie na mbere kuu na nyumba irathie hari we have 3 bedroom house there. Kuma hindi twambiriirie gwaka rita riri ni twahutia na njira nene muno
rita rĩrĩ we have done wonderful. Gũtikorwo tũrĩ twathiĩ tũgeka tũrĩa twĩkĩte kũndũ gũkũ na nĩkĩo ona tũkĩharĩria ground ũrikane tũgĩũka gũkũ gũtirĩ na nyũmba oro ĩmwe. Nyũmba ĩrĩa twakũrire gũkũ nĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Irũngũ na nĩngũkuonia ũrĩa yahanaga. Mamu wao ndarĩ na nyũmba nĩ tondũ wa itũmi ngũrani. Rĩu ko wahota gũkorwo ũkĩrora nĩ ũrona behind me hena nyũmba ya 3 bedroom tũkamĩkoroga tũkamĩkĩra mabati koroka hari no akuonie harĩa thutha nĩ harĩ na kariko tũmwakĩire hau nĩ kariko ke hau ũguo tũmwakĩire kariko ke hau nĩko karathondekwo na kari nĩ gũkuone ningĩ nĩ twokire gũkũ nĩ twenjete kĩoro na tũgathondeka kĩoro na bafu ciothe nĩ ithondeketwo nĩgetha gũtigĩra maũndũ mothe nĩ makinyanĩra. So maũndũ macio nĩmo twotete gwĩka nĩmo tũrakorwo tũkĩharĩria gũkũ nĩgetha mũthenya wa Friday ithuothe tũgatinda tũgĩterema gũkũ tũgakorwo ũgĩtwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia gũkũ. Koguo wikare ũkĩharagĩria hana twĩ nake haha nĩ ũkũgeithia hana ũkoro hanini tu ukahana nigetha utugeithie. Mutumia uyu niwe tukite guku ni tondu wake, koguo nigetha tumugeithie nigetha hihi nake atwire gaka ndika microphone ni ndakurire ni ureciria gutangatha Hana is together tukitugeithie murega ni njitagwo Hana Njoki no honokete no honokete ora ciathira kara ndire okua. So we are here, Hana Njoki is together with us na mutumia uyu ni mutumia wa goro muno. She is a wonderful woman. Uraturie nyumba ciaku niki ciekaga? Nyumba ciakwa ndekaga atiriri riu muthuri anyua ri agoka agatharia no natharitie uguo ndiakua ngoro no ndaikaraga kuo no ya muico piu ngiona ri ndigũikara tondu riu ni yaka ati ni gwatuika ri gutuika wa gukoma nja na ndikwenda ni riu no guthi ndathire riu turite ukomborete ndurite ngomborete riu kuma hindi twokire ni maundu mariku ukoretwo ukiona hihi no kwa andu no mone tari kumera taramira uhoro wa ma riu ni murari uhoro wa ma tondu riu mwako ni urakinyanire na riu ni kurikirira ona kiurikia inde ndakwiraga Christmas ukarira gwaku nuonaga no wetikagia ni ndagite gwitikia tondu ndaigagwo atiriri kai mwaka ucio ungikinyaniria ungiakwo atia na njuke Christmas kai ungiakwo na yatigitie wiki imwe warigagwo ni atia ndarigagwo ngona ikari o campaign no riu umuthi ni nyonete ti campaign tondu ni ma nayo ndinayo nyumba urona ta mere nyumba waturire urenda nyumba ya rumu cigana 3 na wi nayo ndinayo riu riu ndinayo no kuingira itaingirite riu nyumba ya rumu 3 ĩ haria na riko kioro ni na bafu ni undu riku ukeretie muno ona gikeno kiu giakimenyekana ni na kingi ndirenda kuriganirwo mai ona mo mari oho wirereri wakwa guku nituroka ritubwikirire mai na nitukwenda gucokeria ngatho kambuni ya Moasco. Riu kambuni ya Moasco ni mekirire mutumia uyu mai uretahagira nja riu nja njoguo kona guko guo ngatwara riu gikeno kiu ni kiingi kiha mai kiha nyumba koguo mwaka uyu ni wakwa ni ngira Ngai ni wega niguo hihi andu ni marakuria uhoro wa nyumba ni marakuria andu acio maragwakira maimite ku ni maroria andu acio ri wa marutire kutwire nie ngamwira ndingimwira tondu nini andu ndonire magiuka ungikorwo ni andu ri ndungirongi andu megwaka tondu uyu ria moka ni koguo ngoro yaku ni ngenu muno ni ngenu no na ndioi na no kori ni ngugia mwiri uikara handu uguo kagacira ati ukiruga na ko ni nyeni icio na ikare maguta no ikwagirie no ikwagira na nona kuria guku no uri ma mugunda guku ni nimaga guku ona hindi yo nderago thie ndarokaga okuo ngarima ni so ni ndi mwiruteri wa wira koguo ndungihuta ndingihuta uhutaca tondu tariu Ngai angikiurithia mbura githe ici tigugikura ni thank you murori wakwa toguo rakiigua uyu niwe Hana Njoki. Hana Njoki ni angenagia muno ni tondu uria aragia na ngoro njega na akari erutire nigetha gutigirira ati ni akorwo agikumenyithia uria ngoro yake iraigua. Andu ni metire thiguku andu ni ndimeteire ni aingi moke
muciĩ wakwa tondu mokite hindi ya kiriro riu ni gikeno wokite hindi ya kiriro ni kari hindi yo riku iyo hindi no ndarira mathina riu magigiuka makirira riu tigo gikena ni utangigitura uriraga ona uko tugakwa turi andu igana riu andu ni aingi no tukinye ngiri no mukinye ona kana mukorwo muri aingi makiria no tukinye makiria ngiri ni koguo ni itura inene na ni andu marakena makaigua nie kwa wa mburi no ndiraigua tha no ngarigo ingimuteithia ati koguo ni agoka kaya andu atura maramenya maundu maria wageragira ni ona wira wakwa ndingiruta no uruto ni angi mauga riu mutumia no turute wira wake uri onete kiambiriria uguo wanahurwo bara ya mwiri we ya mwiri ri kwi bara ekirite ya kuhuro kaba gutemo uhonie gutemo gukira gutihio no nie ndiendaga no ndagitihio ciana igwika atia na ndirathi kurimia mabuti maku umuthi uyu ungitihio ukome hau mundu ucio ari ukaga hau agakwirorera na we ni muhunu riu mwana uyu ni muhunu we tondu agugutema we wikare hau agoka akaoria ciana agakuria mutire murethero indo ni nyina wanyu na indi yo komete hau riu koguo kindu ngicunga guoko kuguru ndugakuno aca riu mutumia ni turikite kumwakira mucii nyumba ino ndiri na itanda by the way and we want on Thursday before tuhingure nyumba ino tugurire mutumia itanda tumugure itanda ungere itanda ta cigana ithatu itheti njega ithatu ni njega itanda ithatu na mundu angiona gukuhe gati ni kega kau so we are appealing akorwo Ngai ni akurathimite hau uguo no hote kurathima mutumia na gitanda tumugure itanda ithatu na twamugura itanda ithatu tucoke tumugurire tungiona mbeca na tumugurire gati undu ucio mutumia ngoro yake ni gukena nyumba ino tutige muthenya ucio ni akorwo njega na tukimutiga guku muthenya wa uriku Friday ukarara guku maundu make makorwo memega iyo no njire mwire tukoretwo tugika nigetha gutigirira ati ni twahutia miture andu ingi muno o tora kungihoteteka nigetha gutigirira ati maundu mothe ni mathi na mbere ukorwo makigacira hena mundu ngindira twethere wira ni turamwethera ruthu wake ire gatari kunene aborugame ro hanini ndeta irungu haha oke tondu irungu niwe twakorire guku hindi twendaga gwaka na hindi twakorire irungu agitwira ni tugutwara wone kwa irungu ni tugutwara agitwira korwo mwakira mami nyona mutigane nanie ngora yakwa no ikene irungu ni twakite riu ni mwakite na ngakena biu ngora yakwa iraigua atia ngora yakwa iraigua njega biu irungu haha na irungu no ikaraga guku irungu rutaga wira uriku ni ndutaga wira wa cibarua cibarua ta iriku riu no ni maga wako ni mujai gitiro no nguthie wira wothe ni ndutaga kiuria kia mbere irungu ri ni anyuaga njohi aca njohi ndinyuaga ni anyuaga thigara aca ni anyuaga bangi bangi ndinyuaga koguo wewe sober 24/7 ni ngoragwo uguo irungu sawa na ni she is a very hard working man na ni mamia kana test that irungu ni ore people ni ore mundu aca ndikoragwo niki riu ri ni kuriga na thina uria ngoragwo naguo ndungindeka riu ta thina wake uguo riu ko ta thina wa mucii kwaga mbia thina wa mucii na gukorwo kwina mathina maingi ni kuguo tha ici ungiona mundu no wende mundu riu no nyende ungira mundu hana atia riu nie ri ni ingenda mundu ina mwana umwe mundu ina mwana umwe Hihi singles I know you are watching us and from ginya meja ya bururi ungiona mundu nja ya bururi no thio gaikaraga nja ya bururi aca ni ngienda guku ungienda guikara oro guku thank you singles ha hena irungu ni uri namba ya thimu ndienda korwo nayo ndu wahingira na thimu na hindi ona iriku aca hana njoki mwana uyu waku no murutire wire uge ni mwana mwega wira wakwa no ndute tondu ngiugia atiri mwana uyu ndari anuma mwana uyu ndari akinya ihinda tondu na miaka iyo tuthiite ke njuge nie tauni ndi na miaka 10 mundu ucio korwo ni muru ni anginyitite tumiti ta tutu murona guku akaendia tondu ciana tigo ni manyino na makomborete ageka ati agathukia muci wao riu ndari athukia ndari athukia ni okay so dadanywa njohi aca ndi ndamona uriu wake nie wow that's beautiful
beautiful. He is a very hard working man. Ndio kana hiwe hau ugo na no ukorwo wingi wina wira ungihe mundu gwitwo irungu. Talk to me. Aikorwo wina wira ungihe irungu etikira kwarani hamwe na no muhe wira oro wothe. Aikorwo hau ringi wi single na ni urenda mundu irungu haha uguo na ndurenda mundu wina ithako. Asa. Ndenda mundu tugwiturania. Na ndungimuhura. Asa. Ngimuhura riu. Good. Beautiful. Riu haha uguo maundu ni mega muno gwitite irungu ni tondu wa agiuke nigetha tukorwo tukiona. Riu ri hĩndĩ tũkũrĩkagia project mũthenya ũmũthĩ tũkĩrĩkia gwakĩra mamu wao nĩ tuona nake irungu tũtikũmũtiga oro ũguo nĩ njũĩ kari nĩrakuonia nyũmba ya irungu rĩu nĩ weno. You can see nyũmba ya irungu nĩ weno nĩ ona ũrĩa aikarĩte nona ĩno nĩ kũgwĩragwo. In fact ona mũndũ wa bata gũsave mbere nĩ irungu. Koguo ri tuona atiri gutindu ona tugikuo ni tutindikite muno tugakorwo ringi twina challenge no twakire irungu no karumu kamwe gakwamba kumunyitirira ihinda riri kana ati irungu kamwire tugweterera miaramano ya Ngai ikinyanire. Koguo ona kirungu ni tukumwakira kanyumba ka rumu imwe na tugakorogio uguo na nigetha maica make matuike magokorwo makigacira. Koguo that is what we are doing. Uguo niguo tureka ni atutigene twahutia family no na njira iria Ngai angimatuteithia nigetha gutigirira ati mundu mothe ni makinyana. Ni njuka hari ni arakuonia uhoro wigi nyumba ino nuona uria kuhana nuona nyumba iyo rehana sincerely irungu ni rafatara guteithiririo na ni mundu very hard working. Guku guothe tukuja turacibire nake no amende jibaga cibaga ni adiruga no cibe ndira ta ingiciba oraga wira korwo kwaria TV ndi no ndronire wi mundu wa wira biu guku tucibite guku guothe turaiganania na irungu guku guothe uguo tukore tukiruta wira ucio ni na ni njitikitie ati Ngai ni aguturathima na Ngai ni agutwika wega. Riu ngimunyita ugeni thiini wa Friday. What do we intend to do on Friday? Tuka guku tugakorwo ni igongona ria gucokia ngatho twire Ngai ni wega toguo ndakwira ni tondu uguo twanite hamwe na ithui ni tondu uguo turathimite ni tondu uguo twikite wega ni tugacokeria Ngai ngatho ni tondu wa maundu macio mothe. Ningi ni tukagia na gucokeria Ngai ngatho ni tondu wa gutumenyerera na tuhinge mwaka. Koguo guku ni tukahe iheana irio kuri andu aria akuru na andu aria mena mathina ni tukamahe irio. Koguo muthenya wa Friday andu aria mena mathina ni tukamahe irio nigetha magie na Christmas njega. No korwo wi hau na hena irio tuhe andu mena thina no korwo Ngai ni akurathimite ringi no wende ukorwo kihutia mundu Christmas ino na njira ya mwanya. Talk to me nigetha muthenya wa Friday tugakorwo na andu aria akuru ni tugakorwo tukimahe mitu Ngai atotithia tungige mahe mirigiti na indo ingi tumabangire nigetha muthenya ucio gatuika wa gukorwo githakara na muthenya ucio gatuika wa gukorwo gikinyanira. Andu itura ri ni matwetereire nigetha tumahe thiguku aria tukahota kuhe aria mena mathina nigetha magie na Christmas njega. Na ni njui tondu Ngai ni aturathimana ni atwika wega ni tugakorwo tugika uguo. Nikwenda gucokeria ngatho kambuni ya Prometo Sacco ni metikirite kurugama hamwe na ithui na njira ya gutuhe ona irio nyingi muno. By the way, most of irio tugakorwo tukihena guku muthenya wa Friday tuhetwo ni Prometo Sacco no imakwiraga atiri aikorwo wina kieya na ni ukwenda gukorwo giaka urabatara kumahurira thimu kuhetukira 0729506506 nigetha makorera itajire mo ya gucokia ngatho ona ni manyitani na ithu muthenya ucio nigetha gutigira ati maundu macio mothe ni makinya. Ni turiga gukorwo twina CEO at Train Africa guku na ni tugakorwo tukinyitania nake muthenya ucio na ni magaturehera irio nigetha gutigira maundu mothe ni makinya. Na Prophet Peter ona akirathia kihoyaga irio nigetha muthenya ucio gatuika gukorwo wi muthaka na maundu mothe magakorwo me mega. Kwina arata itu maratuhurira thimu na makende makarugama hamwe na ithu. Na ngwenda gucokeria ngatho andu metaga Daddy's Choice makoragwo makiruga mutu wa ngima. Hindi turahinguraga nyumba ni matuheire mutu wa kuhe andu na Daddy's Choice ni mutu wa mwanya muno mutu wa goro muno na ni njuni turigia na unegera tuko tukiariria hihi maundu ngurani mamegie tugacokia ngatho to all our partners. Kwina andu ingi muno matuhuria angi me Sweden angi meja ya bururi angi makanjikirie mabati na andu acio makoretwo makeni support. Ni ngwenda gucokia ngatho cia mwanya muno. Ndamurie kiheo kiria ngenda kuhe mundu kia birthday ni kumwakira mucii and now you can see kiheo kiria twahe nyina wa Wambu ni kumwakira mucii. Mbeca icio no ko ni ngirahuthirie gwikenia no nicio cigugukenia na cekini irungu ni kugia na kamucii nigetha gutigira maundu mothe ni makinya. Na koguo mwitikire kuhe itanda mwitikire
kuhega ati mwitikire mutumia uyu tumwambiririe uturo mweru nigetha kuma Friday maica make matuike magukorwo makigaruruka na maundu mothe matuike magukorwo magicenjia ngamunyita ugeni mugetikira kwirora igongona rigakorwo ri live imwe kwa imwe gwakara MC TV live kumoro guku tuike service iyo tuheane irio icio tucokerie Ngai ngatho na twarikia tuthii tuka enjoy Christmas no turathi na mbere ko tuikora Merry Christmas and Happy New Year ungiuga ta tukirikiriria no njokeirie Ngai ngatho tukimucokeria rĩngĩ Mwathani tũragucokeria ngatho mathaa maya ma hwaĩ-inĩ baba makĩria mwaka ũyũ nĩ wabangirwo tene Jehova no mũthĩ ũyũ Mwathani nĩ warĩkia kũũkinyanĩria Ngai ririkana nĩ kũngĩrahĩngĩcĩkire Mwathani na wage gũkinyanĩra Ngai no rĩu no ngũcokeirie ngatho nĩ gũkwĩra rĩu nĩ ũrĩkĩrĩire Mwathani twetereire mũthenya ũcio Ngai ũharĩrĩirie ũkanakinyanĩra Mwathani na nĩ wega-inĩ waku na wa mũrũguo Jesu Kristo Mwathani witũ amen thank you nĩ ndamenya kwĩna andũ makoretwo makĩnjarĩria hena mũtumia ũranjarĩirie na ndikũmũgweta rĩtwa rĩake arakinyia birthday ya mĩaka 50 aranjĩrire na mamwe ma indo iria tũhete nĩ atũhete indo nyingĩ andũ arĩa magũcapotete ũngĩmera atĩa manyina njoki no ndĩmerire nĩ wega na Mwathani amateithie ũguo mararuta wĩra ũcio thank you ũyũ nake nĩ irũngo maũndũ make nĩ mekwagĩra are you peopless irũngo na ndĩramũhutia ngaigua mwĩrĩ nĩ mũhiũhu mũno koguo nĩ kũruta wĩra na nĩ arenda mũndũ beautiful nĩ gũkwagĩra na kanyũmba gake nĩ gekũrĩkĩrĩra na Ngai nĩ ekũmũrathima tukamũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa gũtwenda Ngai amũrathime Ngai amwĩke wega nĩ njĩtagwo gwakara MC mũmbui wa mbere ya marigũ thank you